Maithori ma arimi a iria na muno arĩ maria ma thoko ya ũrĩmi wao kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kipipiri kaunti-inĩ ya Nyandarua marorete gũtuĩka ng'ano cia mĩaka mĩhĩtũku arĩ thutha wa kambuni ĩmwe gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kĩganda kĩa iria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Wanjohi. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Ziara Dairies nĩwe James Kamau, nĩ atĩ kĩganda gĩkĩ kĩrĩgũraga makĩria ma lita 1,000 oro mũthenya, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kũhũra njeki makĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kuma matũũra ma Magomano, Wanjohi, Kariamu, ũndũ ũmwe na Njireti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kipipiri. Sisi tuko na capacity ya 100,000 liters per day. Kwa hivyo mkulima yeyote mahali yako ajue soko ya maziwa imepatikana. Akiaria thutha wa gũtongoria ũhingũri wa kĩganda gĩkĩ, gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa kambuni kĩũmbe kũigithia thĩinĩ wa kaunti ĩno, gũkũ akĩrĩra igithia wĩrutĩri wake wa kũhũthia rĩera rĩa ũigithia kuma kũrĩ thirikari yake. Arĩa angĩ mangĩenda gũka kũinvest Nyandarua County mone ũnyitani witũ wa thirikari na hamwe na private sector tukahota gwaka factory teno na kuma encourage mũndũ mangĩhota gwĩka. Makĩria ma ũũ, gavana Kimemia nĩ augĩte ũthundũri wa kĩganda gĩkĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Wanjohi nĩ ũkũhotithia mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ĩno kũgĩa na mĩeke mĩarandũku makĩria ya mawĩra na kwandũra ũrĩmi wa iria thĩinĩ wa kaunti ĩno, na ĩrĩa nĩyo mũthithũ wa ũrĩmi bũrũri-inĩ. Andũ mana matatũ mandĩkĩtwo nĩ wega mũno. Milk collection centers nĩ 800, pharmacy ya matagetetwo nĩ 6,000 amegũkorwo makĩbenefit kuma kũrĩ kĩwanda gĩkĩ na megũkorwo magĩtrainwo iricio gũthiĩ na mbere, na wana matiũ irahũthĩrwo ngũ ciothe irarutwo gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua County matiagĩra ngũ na kũrĩa nja. Tutakuwa na whole basket of dairy products. Hiyo ninamaanisha tutakuwa na maziwa fresh, maziwa ya UHT, tutakuwa na yogurt, maziwa mala, tutakuwa na ghee, butter na cream, na finally tutakuwa na cheese. Na arĩta njĩra ya kũhĩtana kaimana na mathĩna ma thoko ya iria harĩ arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno, gavana Kimemia nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩhĩnga ũrĩmi wa iria thĩinĩ wa kaunti ĩno yake nĩ mahĩtanwo namo na njĩra ya kũheana rĩera rĩega rĩa onjoria arĩa maratanya gũkorwo makĩigithia thĩinĩ wa thekta ĩno ya ũrĩmi wa iria, mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua. Iria rĩingĩ gũkũ Nyandarua County rĩendagio rĩ low, na nĩkĩo pharmacy makoretwo magĩthĩnĩka tondũ rĩtiongagĩrĩrwo value, na nĩkĩo tũra encourage wanda ciakwo nĩgetha ũngĩrora harĩ igana rĩmwe maybe iria rĩrĩa rĩendagio rĩ processed nanga 20%. Ũguo 80% nĩ iria ũrĩa riumire kwĩ ng'ombe ĩrĩa rĩahũo rĩendio rĩkenderio arĩa othe magũraga iria thĩinĩ wa kaunti itũ. No twĩna processors, twĩna processing plants iria cigĩkũrwo thĩinĩ wa kaunti nĩ kuongerera bei ya iria hote gũthiĩ na mbere na nĩgetha pharmacy itũ makorwo mena mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mũhuko. Andũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.